gukoma matakomaga ona ne kurakara marakaraga nduma yaingĩ nĩ ngenagĩra ngai ũguo nduma ingagira ĩkahurukia andũ kwe andũ matangĩhurũkaga ona Sunday aingĩ nĩ tondũ atua kũhe ngai gĩtĩo nĩ aiguaga no ahingũre aya nĩ andũ marokaga nginya marĩa arwaru kaigua mũndũ nĩ mũrwaru biũ no acoka atara mathĩna make kethiĩ tu na ngai eke ndĩhinyanĩrĩrie tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ rĩngĩ ũgũrĩtwo igũrũ wĩ mũtumia wĩna twana twĩ hau we nĩwe baba na nĩwe nyina twana tũu wĩ mũthuri mũciĩ waku nĩwe ũrorete igũrũ ũgwĩka atĩ na akorwo ndũraigua wega ũgathiĩ wĩna thiũrũra yaku rĩngĩ ũkendaga kũgwa na gũkũ ũguo na mananathi nĩgetha ũmathĩre twana nginya aromũteithia inyuothe mũrokire harĩa o mũndũ arokaga we nawe ũtarĩ na ha kũroka we wĩna mabataro of course wĩna mabataro no rĩu ũrarigwo gũgũthiĩ atĩa kawĩra gaku no korwo nĩ kaharire he mũndũ njũĩ kawĩra gake kairwo gothe imagine gatuka gake karaiywo piu kĩndũ gũtirĩ kĩndũ kĩratigirio nginya gacumbĩ karĩa gakũmbũrĩ marakuwa nginya thwiti mũratonge wakwa ũcio nanga mũndũ rokĩte na ciana nginya thwiti ona matinatigia nginya madivani ĩmwe ya ciringi igĩrĩ manakuire kĩra kĩndũ ũcio nĩ mũndũ ũrathire mbĩ gatuka rĩu mũndũ ũcio no kwarokĩra rũcinĩ akarigwo gwĩka atĩa ngai arokuonekanĩra ngai agũteithie mũno na ngai ahingũre mĩrango ĩngĩ nĩgetha wonage ha kũroka he mũndũ ũtakĩrĩ na nĩ athomire mũndũ wĩna maratathi nyũmba kawĩra karĩa arĩ no korwo nĩ karathirire arerwo ndũkaroke ona no korwo ndarĩ ona wĩra ona we ngai akũhingũrĩre mĩrango nĩgetha wĩonere onawe handũ ha kũrokaga na nĩ njũĩ hĩndĩ ĩrĩa mwana atarĩ wĩra na nĩ athomire ona ũrĩa ũkoragwo na nditi nene nĩ mũciari tondũ mũciari ũcio ndakahurũka nĩ ahũthĩrire mbeca ciothe agĩitĩrĩra gĩthomo-inĩ no rĩu nĩ arona mwana wake arĩ o mũciĩ no ririkane ona kana na mĩaka 25 kana mĩaka 27 atarĩ wĩra nĩ agũka gwaku kũmũhe gĩa kũrĩa koguo mwana ũcio ndarakweherera koguo mũciari agakorwo na nditi nene mũno gĩarotũteithia ithuothe na no gũgũkĩagĩrĩra okay karibu tena tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya People Daily na ngathĩti ĩna maũndũ kĩondo rita ndeto iria cia hau gũthoma wega pole gũkũ gũtirĩ ũhoro wa gũteng'erio tondũ rĩu maũndũ nĩ mahũthire no kũingĩra thĩinĩ wa PDF kahora tu ũthome ndeto iria ci haha na angĩkorwo na app ĩno kũingĩra thĩinĩ wa Play Store ũmĩethe na mũthenya ũmũthĩ of course ndeto nene horo wa kũrugũrio gwa kĩama gĩkĩ gĩa gũtũ gĩka tũrĩgĩtaga kĩama gĩa gũtũ kana kĩama gĩa gũthikĩrĩria ũngĩgĩta atĩa we gwĩthũa gĩtirĩ tigwĩthũa nĩ kũnyita ũrona gũtũ kũnyitagwo mũndũ agĩthikĩrĩria kara gatiũrũtete thĩinĩ we wonire karĩ gwĩthũa nĩguo kũrĩu haha ũrĩa mũndũ anyitaga agĩthikĩrĩria nĩ rũri rũrageria kuonania atĩ nĩ marenda gũthikĩrĩria ground kaũndũ gaka ga Skiza Ground nĩ kaũndũ kagwetagwo mũno na gũtuĩka arĩa mbere matwĩraga nĩ marathikĩrĩria ground nĩ macokire makĩona matirahota gũthikĩrĩria ground tondũ MPs especially zwe kama Kenya othe na governors era mathuragwo aingĩ nĩ moigaga tu na Skiza Ground ona hĩndĩ ĩrĩa moimaga kũrĩa marĩ magacoka gũthiĩ kĩama-inĩ kana angĩ marĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee actually hakuhĩ othe mathurĩtwo kĩama kĩa Jubilee magĩthama gũthiĩ kĩama-inĩ kĩa UDA moigaga atĩ nĩ marathikĩrĩria ground UDA ka ground nĩ gũtiga yatigire kwaria anyway ndĩrenda kuga kĩama gĩa gũtũ kana kĩama gĩa gũthikĩrĩria kĩrarugũrio mũthenya wa ũmũthĩ maitho mothe nĩ megũgĩkorwo marorete kĩũndũ-inĩ gĩa kĩrugũrio gĩkĩ andũ nĩ menda kũmenya maũndũ arĩa megũkorwo mahana ona ithuĩ no tũgũkorwo tũcũthĩtie nĩgetha tũkĩone maũndũ merĩ maũndũ matatũ nĩ ndaigua tentatively arĩa maragwetwo gũkorwo makĩnengerwo iturwa cia ũtongoria thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ anga Cleophas Malala ahota gũkorwo arĩ deputy party leader nĩ ndaigua senator wa Kajiado ahota gũkorwo arĩ national chairman wa kĩama gĩkĩ ndeto tũgũcimenya wega baada ndenda kuga maũndũ maiganona na especially tũkĩnengera maũndũ maya mũrugũria wa kĩama gĩkĩ arĩwe ũrĩa warĩ deputy president Rigathi wa Gachagua mbere tũgakwendithĩria wega ũgĩthiĩ na mbere na kĩrugũrio gĩkĩ no mheshimiwa Gachagua kuma mũthenya wa mũthĩ wa rugũria kĩama gĩkĩ ndũgagĩte kĩama kĩa Mount Kenya ciugo icio ndũkagwete rĩngĩ na ndũkoige tondũ na kaũndũ gatakau kandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ atĩ gĩkĩ nĩ kĩama gĩgũka gũkorwo gĩkĩrũmbũiya interest cia andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya. Don't say that, ndũkoige ciugo ta icio rĩngĩ. Yes, nĩma gũtirĩ kĩama gĩtarĩ kĩhumo gĩakĩo, no o ta ũrĩa Mũgĩkũyũ oigaga
ndethoire mumioni ethoire mwaniriri kiama kia ODM nituwe kihumo giakio amatiugaga na andu agicigo kia Mount Kenya na muhiano ndahena na kiama kia ODM na kia Wiper andu ni moi kihumo gia kiama kia Wiper kana ona ciama iria ingi ona ngiuga kiama gia Ford Kenya andu ni megukoma makimenya kihumo giakio no matitinda makiuga kwoguo nawe ciugo ici kuma muthenya wa muthi ciugo icio ndugacigwete ringi andu gicigo-ini kia Mount Kenya ti andu matoi maundu ni andu moi ni andu marataukwo ni maundu to muhaka merwo maundu cararuku ciugo icio ikinya muthia reke kiama giki kiambie kuma muthenya wa muthi kuhimbirio ni andu icigo-ini iria ingi cia kibururi na wagweta ciugo icio ati ni kiama kiroka kurumbuia maundu ma andu gicigo kia Mount Kenya wahota gukorwo kirehera bara wahota gukorwo hihi na no igwa chairman wa kiama giki ndiraigwa ngano wa kiama gia Kajiado ahota guthie kwao ambiririe kurio we kiama-ini ndiraigwa aga interest iria ciuko cikirumbuio koguo ciugo icio itigakorwo riu cikiuma kanua-ini gaku ucio no ndwambere undu wa keri bara ni kuingiha already kwina bara no bara ni hindi igukorwo ikiingiha muno na kuko na bara maita meri haha kwina andu mena wagagu wa gukorwo matiui maundu uria megucenjia tondu aya ni andu makoretwo me ciama-ini ingi na ni andu makoretwo mena utongoria wa ciama ingi hihi ni mundu ukoretwo na gaturwa kana hihi mundu uramereria gaturwa ka utongoria thiini wa kiama riu the fear of the unknown andu aya no makorwo makirigwo guikara atia kiama giki kieru kingi giuka bara ciahota gukorwo cie nyingi cia andu aria makoretwo me established thiini wa ciama na hihi aya ni andu megwikwo na bara tondu matiramenya wega kiundu kieru by the way ni giukaga na upinzani munene muno no koma ni megwikwo makirigwo guikara atia ciama ciao igutigwo ha acio ni andu amwe aria megikorwo mena ciama nene koguo bara icio cieho na ni ikuingiha na ni ikoretwo cieho no ni kuri andu angi megwikorwo magikwara hurira bara nene muno tondu ni kuri andu mena twama turia twetagwo briefcase ni kuri andu mena tu certificate kiama kiu na gitire wabici ona ungiuria afitha no kono andu mahayanire tu maritwa nigetha kiama kiandikithio ungimoria wega haria mari no mambirie gwethwo na thimu ti andu macemanagia ni kama tukandikithirio na nikio twetagwo twama twa briefcase andu aya mena twama muhuko na mundu ni anaiguaga kama gaka gake ndaiguire hindi imwe tugitwo tugwitwa ihita ni aramenya kama gaka gake tondu no ko ni endaga gukana rugama giti ni areciragia kama gaka gake ni akagacira nako onda ndagathie mutarata-ini wa nomination we ni aramenyaga sawa riu ni acoka igwa hena kiama kingi kiroka riu ningi kwana kagigutindika kama kau gake na no ko ni eciagia ne kurugamia andu maigana ona ndendaga andu aingi no kwenda kurugamia andu ta 10 acoke igwe riu hena kiama kwaja acio a briefcase parties acio riu nio megukorwo makiambururuka muno no matiguka na bara si direct meguka na maundu maingi muno mekwaria miario hithanitio tari miario ya kibururi ni mekwaria miario hithanitio no ma ni ati aya amwe ni andu mena twama twao twe muhuko na riu twama tutu twao ni twambiriirie kugia wagagu actually ni njui ndeto cia mundu na ici ni ndeto ciriuka baadaye ni ciriuma no ti ni nguma nacio mundu wina kama thiini wa county imwe andu aingi muno guku bururi-ini na mundu ucio kiama kiu ni ageretie gukineana na koiga riu ni ndirenda kiama giki kio gicoke gutuika ati ni gikuhuthika ta ngari no akoiga ni county iria nyumite gakorwo nginengerwo giti giki tondu ndenda giti ta kia governor giti kia governor gakorwo ngineo gutari ucindani na county no nyumite gakorwo niene ni ngoiga aria magakorwo makirugama ite cia ubunge na ite cia sene uguo ite iria ciothe ikarugamwo ngakorwo ni ati riu ni ane kiama giakwa no county no gatigirwo ndi mitongoria uria ndirenda riu mundu ucio tondu undu ucio no aregirwo ni umwe wa aria mararia maundu maingi na kuhura maundu maria marathie na mbere koguo bara ni igukurire nyingi no nyende inyui ateti mwage kwirora mwage kwirumbuia muno murore the bigger picture mucarie njira ya kutithania wira mwe hamwe mutikarehe bara tondu riu ningi bara ri cia kiguna gutire mundu ikuguna undu wa gatatu na wa bata Gachagua no mwaka amenye uria egwika andu aria meite-ini aria already ni mubunge ni acaguritwo ona ni imwe wa aria meitaga itungati
no riu tondu aretwo gitungati no konde kohota wega ne kuri andu matangihota kwendia kiama giki kieru kiretwo gia gutu wega biu ni undu wa maundu maria mangikorwo meho magutwika ati andu ero makorwo magiukirirwo ni kiama kia UDA to ingi magithwitwo ni kiama kia UDA no ngioneka wi kiama-ini kingi no wingatwo ni kuri andu megwikorwo makirite oro uguo no ni maramenya ihinda ria kinya hii ni magakorwo makiruga ona amwe ni andu aria matindaga na Gachagua no riu andu aya ni maracoka makona atiriri kure wa Munyoro ni gwathio ni nyendaga giti gia senator na he mundu ngwendaga giti gia senator na ni ageithio karori-ini kari I love wa Munyoro mundu ucio akaga toro na to we ni guthimira tondu riu athimeire ndangihota kumira we we ndangihota kumira tondu kabereka UDA no riu ri uri utari kiama-ini we ni araumira na agathii kuria wa Munyoro akageithio ageka atia riu ni ndona ni ageithio ndio ria ha guthi haha no mwaka makorwo magikara thi na maranirie wega biu tondu riu ningi ri wi mutongoria ri mundu ni eguka wage kumugeithia riu ni wa mugeithia rori-ini rwa Love wa Munyoro wa mugeithia ri andu marona atiriri iyo ni endorsement u ni ane ogitikiria giakwa ni ki kai gwathi atia nduringata mundu na wa mugeithia riu ningi ni baba njuru anyway bana ni gukorwo ci nyingi siasa ni gukorwo ci nyingi no ni tugucuthiria maundu maya mothe tu ni gugikorwo gwithie muthenya wa mu no ringi tugicoka ngatheti-ini ya People Daily ni tugukirora ndeto ya kiama kiu kia gutu tutigucoka ho ringi no tugukirora aria megukorwo makihete ni ndaigua methu ni ahota gukorwo akineo giti ni secgen ndaigua ahota gutuo secgen ndikiri sure ni abenjuo Joy ni methu ejuo riu ni getha kiama gigikare wega ni kiama ti kianjuire methu ni gia gutu na riu nona ndenjo na ihenya auto gukienjo ndikiui haya eke tucoke ndeto ingi ni ndaigua ndeto ino ya mungano wa mung'ethaniro ndeto ya Matiang'i ni miario iraritio ni Gachagua ino ni ndeto irehete thina biu gwatuika miario ya ngadi na mukirwo uria kwagirire ndikwenda kuingira ndeto iyo ya kana Matiang'i ni agirwo kwena kiama giake kana agirwo guthie na kiama kia Jubilee Jeremiah kio ni mheshimiwa wa murata witu ni akoretwo akiuga ati mundu uria marenda kunengera tigiti wa kiama kia Jubilee ni Matiang'i ni ndaigua nake Onyonka akiuga ni mathondekete timu na timu ino iraikara thi gwiciria kana nema agathi kiama-ini kia Jubilee kana hihi agakorwo agithie kiama-ini kiria kingioneka gigiake mundu ungi nake ni mundu wi hakuhi muno na Matiang'i ndaigua akiuga na angikona kiama kia Jubilee magienda kiama giki gikwo mogaruruku nigetha Matiang'i aigue aiganeire Gachagua nake ni ati ni utaro ararutaga akoiganie maundu maria mothe ndonirio na mathina maria magorire ni tondu ndari kiria kingitwo nyumba-ini ene koguo maundu ni maingi marariririo ndeto-ini iyo ndikwenda kumiingirira muno no ngwenda kugweta maundu maigana maundu ta meri undu wa mbere ni ati nima muhuraniri wothe serious akoragwo na arugamite na kiama giake ungirora fiu andu aria othe manakorwo makihurana giti kia president na tuge uria manahotana magatongoria bururi uyu ungirora andu aya othe mundu arugamite na kiama giake ungirora Kibaki ari na kiama kiria giacokire kuhagana akieherera ciama ikoragwo cihana andu aria maciumbite gwicira kiama kia ODM ndikana kirome atana Raila Odinga no Kibaki arugumite na kiama na athurirwe na kiama kiria tungiuga ni giake gia giciaca Uhuru Kenyatta onake no tuge nima agiuka kuingira na gutongoria bururi ari na kiama giake ona President William Ruto ndanahotana na kiama kiugiuga ti kiama giake arahotana na kiama giake tondu kiama kia UDA ni kiama giake gia giciaca so ocio ni undu wiho na ni uma ati andu aria marahurana giti gia president aria monagwo me serious ani andu mundu akorwo na kiama giake ucio ni undu wa mbere wa keri ndeto-ini ino yothe tondu ndaigua ati ihi gaka ni kaundu karatucokia ciaca-ini cia ukabira uma uria wiho na ni uma uria witagwo the hard truth ciaca cia Kenya twende kana tutiende ciaca cia Kenya ikoragwo na kaundu ga ukabira na ni ikoragwo na kaundu ga kamwene na gutire mundu bururi-ini wa Kenya ungirwo ati no atuike president mbere atambite kunyitwo mbaru kwao na atambite gucokanĩrĩria gĩcigo gĩa gwake mundu ambaga gucokanĩrĩria gwake na andu othe a gĩcigo gĩa gwaku magacoka gukunyita uguo niguo kuhana twende ona tukiugaga kwina atongoria national mambaga gukorwo me atongoria a icigo cia kwao Kibaki nigetha atuike president mbere ambite gukorwo ni anyititwo mbaru muno
ne andu gicigo-ini kia Mount Kenya korwo Mount Kenya ndianyitite Kibaki mbaru ndangiatuikire president. Uhuru Kenyatta nigetha atuike president mbere ambite kuyukio na njira nene muno gicigo-ini kia Mount Kenya. Korwo Mount Kenya ndiari hamwe na Uhuru Kenyatta no ko ndangiatuikire, actually ndangiatuikire president, tutige kwa no ko ndangiatuikire president. Ona William Ruto agioka gutuika president ambire gucokania gicigo giake kia Rift Valley tondu gicigo kiu giake kia Rift Valley nikio acokaniriirie nigetha oke metha-ini iria mathire miario-ini na Uhuru Kenyatta ni undu wa gukorwo na yukitio Rift Valley. Hau niho oneire kanya ga gutuika deputy president na atuika deputy president. Hau niho acokire kuhota kuingira gicigo-ini kia Mount Kenya. Koguo uma wa ndeto ni ati mundu amaga gucokaniriria gwake nigetha acokie metha-ini kwaria na andu aria angi gicigo gia gwaku nduriho ungikorwo kwanyu mucii nduraiguika we hatiri handu ukiri weno yothe. Koguo ndigwiciria he mahitia hindi iria mundu urenda gite kia president agirwo andu gwaku cokania gicigo gia gwaku wa macokaniriria othe ri ukariu na numbers icio tondu siasa ti undu ungi. Siasa ti urata muno, siasa ni game of numbers. Ni kiria we woka nakio itakwambiriria biashara ndungiuka kwambiriria roho gwe itho ko wina idea imwe kari muno kana maita maingi ugiuke na mbeca. No horo wa kiama giki kirehete thina kana maundu maya marehete thina horo wa kiama kiria matiang'ererwo hihi no agithondeke kiama gia githi uhoro uyu tungiurorania na uria guikaire kuria mwena wa Kisii. Kuria mwena wa Kisii kiama kiria kina uga muno ni kiama kia ODM na kiama kia Wiper nakio nigikite hani no ndungiringithania ona kiama kia ODM kiama kia UDA kirio kuo no kiama kiria gikorwo na kiria kina hinya muno ki mwena wa Githii kiama kia ODM. Governor wa kuria Kisii no wa kiama kia ODM, senator no wa kiama kia ODM, gwoka ni abunge kiama kia ODM kina abunge atatu, kiama kia UDA kina abunge ana, constituencies kuria gucia ni constituencies inyanya kana kenda. Wiper ina MP umwe, UPA ina MP umwe, ona gwoka ni MCAs kiama kia ODM kina MCAs 12, UDA ina MCAs 5. Icio ingi ciothe ni kunyaganirio cikanyaganirio MCA hapa na pale. No ciama iria dominant muno ni kiama kia ODM na kiama kia UDA. No ririkane tukiuga ati UDA ina MPs ana na riu ODM ina 3. Oririkane icio ni ciama riu ciaoneka kaingi rutania wira tondu gutigamenye koragwo ikaire. Hihi kaundu ga kiama kiria kana githaku kiria kingioneka kiria kia andu a Githii maybe no gwiciria ndirecia maybe no korwo itari idea njuru muno tondu kiama kiria gigikorwo gikiagithio hinya kuria mwena wa Kisii ni kiama kia ODM. Anyway no ni wakwa no ni don eka video ndironaga kamwi ni witagwo Sovinga agitara Moses Kuria kamwira Moses Kuria riu ni tugukugira tondu agakuria uri riu andu matire kuo ndikwenda kuingirira ndeto yo muno no uria nguga ni atiriri maundu maya mothe turaria hatire handu tukweta Moses Kuria ndiraigua thiku ici ni akirite biu kwiragwo Kimia Kingi kiragwo kina ki kinyamaze Kimia Kingi kinyamaze koguo tugukana kiundu no ni ndarora ri na ndiroigo gutwa Moses Kuria ni mundu nyendete ri ndarora ndirona Moses Kuria agitemie na yothe. Wa mbere Moses Kuria no thirikari ni tatete tondu ari minister na ari minister wekite maundu mega muno. Actually hindira Moses Kuria ari minister wa trade ni tui maundu maria ageragia gwika na agithiururuka kundu kuingi muno counties nyingi agika maundu maingi. Kiheo kiria heirwo ni kuherio ministry yo agagitoro ningi ministry ya toto ya tukataga muingi kiuta kiu no riu ningi akicoka akiherio ho agitu advisor neo ni demotion nene muno. Advisor ya niyo na ndiwe kana me wabici amwe Nejo he timu ino ya David De iyo agane timu ikoragwo iroboetio wega hene no ege ya Cheserem agane ko iroboetio wega no advice ni aigi muno gwiciria amona titamale wa office thegia wa ngari to nä magä makihetwo ngai na tå ndå ta tå ndigwiciria makoretwo me wabici na advice wili
my advice president metagwo advisor president Okay. Mundu wa kirugamo na ugita wa Moses Kuria gutua tu advisor na ni dio kana he advice na he na thirikari ne gutua advisor Moses Kuria tiwa koyo twira tutu twa andu taja oko ni wega uyu muro wa Oburu ni wega makio hau mono hakwe hatira Moses Kuria ni makiria mo kwogo thirikari ni gute arate woka mashinani every day hindi turaria conversations gutire mundu ari horo wa Moses Kuria so Moses Kuria urate thirikari ni kuria udimotitwo ugatuo just a mere advisor utoekaine wega ni maundu mari kwako etwa ke advice tona twarora sector iria nyingi ona uchumi na maundu mana advisor ndugia ni maundu maragithie wega kugo thirikari ni gute warora ningi mashinani conversations ni ciabitie gukweherera gutire mundu ugaga Moses Kuria reka gutire mundu reciria ona andu magitara mathabu going forward gutire mundu atara ithabu ria Moses Kuria mundu akiruga motakia Moses Kuria kogo rate homa dawe urate thirikari ni no gate mashinani maundu ni meritu thirikari ni utuo kindu substantial kindu gia bata handu ukorwo wina matuoratua na handu kuoneka wega handu gukorwo wina uge na handu gukorwo wina kirugamo kiria kiiganeire mundu ukinyaneire guta Moses Kuria either ukirugame thirikari ni na thirikari ukorwo wina hinya kana mashinani ne urumu no te homa dawe ugite haha no te anyway